tu. Yes, no kuyoka uwale na. Mundu arokero so. Muthoni wa Kiruma, man. You know? Yes. How are you? Very good. Good morning, Mr. Kihenjo. Yes. Kihenjo ao. Wakigodho na thuguri. Yes. Wakigodho na thuguri. Kumthuguri no ipasi. Yes. Yes. Rika. Ayo gukurari horo aria mundu arui. Muthikiri arenda kumenya riria waruire kana arenda muhe horo. Ngeithia muthikiriria. Horo waku. Ika. We muge wa njatari. Uranjuria rika ri. Weri akuniririku. Wete kiendu nyitagira guku. Rika kairetu. Riu ni rika. Digithia reka twarie maundu maria uramenyania. Horo wa thogondo. Thogondo ito cionjo githogoro watiga kwara atia. Kumeka meme-ini. Githogoro. Bypass. Genywa matoto iria ciheaga lift. Triple S. Handu tararihio. Cia warĩire. Na wa maki. Na rukumenyana itonga ni wega. Icio ndirihagio. Warĩire njugane wa gwitu karau. Taru ni hindi aracunga iria harĩa hake mũkawa-inĩ Tranquil. Yandekia harĩa Globe. Ndabata uguo magũrũ. Ni ũndũ wa matizi na ku keep fit. Waka ukirite uguo. Ndaka uguo ngithikagĩrĩria Gatonye na tũnyamũ twa matũ. Naigua matũ twarĩte wega. Gatonye wa Mbogwa me. Thogoro Kiambu Road. Gũtiuma traffic. DTO Milka Wairimũ ndamuona eruhĩte kweruha na mwaka ũyũ. Anjĩka ũguo ndigitirica-inĩ. Na geithie muthehe. Na geithie borithi icio ciothe cia traffic agũciri. Rĩu kũu mathikagĩrĩria kameme. Kũu mwaka mũkĩrĩte ũguo mũkĩmagaithagia. Kũu no tũmeme, nduthi tũmeme, maharipote kameme tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Ta nduthi kwanja nduthi cia mwena ũcio rĩ. Oh yes. Cia gũka nginya kumĩra ũguo gũka nginya kũrĩa Ngurũmbũ. Icio ikoragwo ci kameme. Kwanyu kũhiana atĩa? Thogono gũtira problem. Thogono ino kabura karingire ũtukũ kega mũno. Haya. Karinga kabura kamata. Na twauga no wega tondũ arĩ. Tondũ Januari ĩno ndĩroneka ũrĩa gũikara rĩ. Ndĩramenyeka. Kambe kaure. Kanyamũ karare mũgũnda gatikambe kũma. Yes. Tuone ga kũrĩanga. Tondũ rĩu nĩ gũcimbe. Rĩu nĩ gũcimbe nĩ gwĩtama. Ona nĩ kũhandei. Ora gwĩ kũndũ kũhandĩtwo. Gwĩ kũmwe kũhandĩtwo. Tarĩ waru ciĩ thĩ. Njamba igũthwo nĩ kau rĩ. Ndĩramenya nĩ sawa. Na githĩ ndũrona nĩ safe. Kwanja waru kwenja mũthemba wa kĩnongo. Kĩnongo nĩ njega mũno na riũa. Kĩnongo gĩtihotagwo nĩ riũa. Nyayo nĩ hotagwo rĩmwe. Dithari. Nyayo dithari na B. Waru wa B. B nĩ ĩrĩ thĩna. Gũkũhota horo wa riũa. No kĩnongo ĩ sawa mũno. No nyayo na ngorobu. Ngorobu akĩrĩ nyamũ ĩno gwĩtwo kĩnongo na ngorobu. Icio itirĩ thĩna. Rĩu wakĩarahũka wega. Ndakĩarahũka rĩ. No kũgeithania ũguo andũ kuma baro kũmageithia ũguo. Nĩ ũkwamba gũthiĩ riko kũhiũhia maĩ ma gwĩthamba. Nĩ ndĩthambĩte tũkĩrũga mwaka. Ndiakwĩrire. Nĩndwatĩrie tũtarakĩrĩ nawe. Ũranjĩragĩra kũ? Ndiakwĩrire ndĩthambĩte tũkĩrũga mwaka. Koguo nĩndethambire. Koguo tisi nĩ ũgũikaranga tisi nginya mweri 15. Rĩu wamehendo nĩguo twetĩtwo kanitha na gũkũ Ngarũirũ. Rĩu ngiuma thũgũno ingĩthamba ngĩthiĩ na gũkũ kanitha-inĩ. Koguo no kwĩrihũra ũthiũ. Rĩu no kwĩrihũra. Oimĩra. Nyumĩrĩte ũguo. Rĩu ndauga ngĩgeithania ũguo rĩ. Kumbe nake ndagĩtarĩ Mageria. Mwene thibitarĩ ĩno ĩtagwo Tujaribu Clinic. Na ndũrĩ nĩ komagwo. Mũthenya hĩndĩ ya thigũkũ rĩ nĩ aheaga arwaru rũtha. Ũngĩigua nĩ ũkũinũka no inũke ũcoke. Arĩa makomete. Rĩu kũrĩ maheirwo rũtha makĩaga gũcoka na matiarĩhĩte. Ndagĩtarĩ noigua nĩ mathiĩ na mationete biũ na matirĩhĩte na nĩ maga gũcoka tondũ heagwo rũtha rwa thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũthiĩ ũcoke. Ndagĩtarĩ akĩona rĩu haha rĩ niĩ ngwetha tũnyamũ tũposta tũbandĩkwo kũu kambi. Arwaru arĩa maraheirwo rũtha na mararega gũcoka. Kĩmenyithia. Mũndũ nĩ mũrwaru na nĩ aregete gũcoka thibitarĩ. Acokio thibitarĩ. Rĩu ndiĩ ndathiĩ ndarora kĩmenyithio ũguo ngĩhĩtũka hau njetereire kana John Cena nĩ egũka. Ũkiumĩra rĩu harĩa barabara nĩgetha ũke wĩra. Nĩguo njoke wĩra. Ndona kamenyithia kĩposta kĩ hau. Ndona mũndũ ndĩrakĩmũmenya. He kamũndũ gaikarĩte thĩ hau thĩ wa kĩmenyithia. Gaikarĩte thĩ hau thĩ ũguo kena kĩraiko. Ndakarora kĩmenyithia.
Ndakarora. O hena tobisa. Hena tobisa. Ora tobisa. Are mogoroki. Ara mũrwaru tobisa. Aya. Ndakarora kaũthio wako. Arora kĩmaithia. Rora kĩmaithia. Waceta. Rora ira hara. Ndarora gũtũthaithia gũtũ. Ndathi haria kimenyithia-ini ndathima gutu waceta ndoka haria kari wanyita ndanyita gutu ndathima ndarora iniuru ndona ni riria ndona ka mundu ni gaka gaka ni gagucokio thibitari ni gagucokio thibitari ni gatigambie ni ikimwambie mathiko na ndikaregete ni handikitwo thina uria mundu enaguo gaka kandikitwo riri the problem of this client this patient actually is a patient niguo handikitwo riu gaka kandikitwo muhare o kanyita na komete ni undu wa muhare ni ndo kangeithie ni reke kwera nike uranjurira arafu ndona ndigo kanyita atia ndo kanyita uguo ni ugwatanagio kare ni urakenyita egurira ndirakiona ngiri na maitho ndona ndigo kanyita atia uguo ndona ndigo kanyita uguo na moko nginya ri urarororeria hatirĩ na thayo nginya moko guko guno thina ukati thina ndwe ti uthi urarorereria na ndakiuga atiriri kaka kamundu ri kaka kamundu ndikona kuthithwa ni muhare no nginya hana ta cia manire ndigire aria magirwo ko thibitari kamundu gaka gatikagwatanie muhare sure ndathi hau haria ha butheri duka-ini ndagura kimunyore kia mate kihana uguo kenye gwikinyite nginya hari uguo gikonia kia munyore ndacoka riri haho uri ndatura maitho ndatupe babagi twabatite gutuka kinya handu tora thiko ici to digital tora paki to riu tukonia ndahana mwena uyu ungi waharukira butheri andura maitho haho kare bora kaibaraguo ni muhare Betia kobo no kobo ni no mara ke muoyo kana neka maiti ka muoyo thigara karanyua wegera kia kobo thigara karanyua ke hau riu ndire ndona uka mundu gaka ri ugacete nigetha karume ta ngimahi ndoka ndikaumite na thutha ndikaumite na thutha atiraigua tondira ndika dive undu ukurega nako tukigaragara uguo ri andu no moke manyitithie mugatware thibitari tuka ndika dive kaho takanyau kanyura kanyau ndatiga riu mita ithatu nginya ndurahuhi mita ithatu niki kira guthe kindu eke kuiho ndugutahika ni kwaga kuhuhia ndirahuhia na ndega kuigua kore oka ndirahuhia mita mweru ka ndirakuona no hande ndariri ukadaka ndoge ndika dive nie ngithie kuroga uguo ri gaka kanyoro ka gatheti warigwo na haro tigwa ta kimunyore-ini kega papa nie kwihugura uguo ri gatheti ya thogono newspaper akuga ne ngomehio kai ngouze hinya ihenya papa guthura nigetha riri riu ni murwaru wa muhare kana ni muthikiriria murwaru wa muhare ri ta muthikiria ne mbeciria atiriri weri na murwaru wa muhare ri no wina bata of course ni muthikiriria no ne kindi na kitigania na murwaru wa muhare ndauga kafa kuene muhare no muthikiriria abejite maroboti marame haho gatheti gatheti page 1 ndathite mugutute ha mbere ihenya ndikitoga muno we handu ha kuhurana na itono uria tuhoro wa mitongo ya ngara mwecimu wa weru kwira kiunjuri ko ndathie karia stroke 7 tap 3 era ihande atiriri mwecimu wa weru ri mari gukona gatonyeira
Mararia. Arauga atiriri. We mwecimiwa. Handu ha kuhura na itondo. Iroka kuria Garissa. Na niwe minista wa Girigasha. Urari horo wa mitongo ya ngara. Na itono na ikinyire Meru. Na itono guoka ciokete. Na ka minista araiga atia? Ari horo wa mitongo ya ngara. Mheshimiwa Aruni Gwarauga. Ogithiorere. Kaumerera ko. Stroke 9. Yes. Cap 3. Stroke 9 cap 3. Cap 3. Yes. Auga atiriri. Itono icio aria maramenya kuria mwena wa Garissa ni irendio. Na itono kilo ĩmwe. Ni ciringi ngirinya. Ndikandike uguo. Haiya. Ko kuri maratega magatwara kuria mwena wa Somalia na kuria Saudi Arabia. Ni. Wathie page. Cia ni hamwe na funda. Ada tu ha ndi gwitinda haha. Haya, ndathi page ya keri. Na ha thutha. Ito no hotire guthoma ndinathoma. Nĩ ũndũ wa mathaa. Na nĩ mayaka yaku rĩu nĩ regete gũtinda ngathĩti-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩra maitho. Tondũ yandĩkĩtwo wega mũno. Nairobi na Murang'a nĩcio itongoretio andũ gũthũka mĩtwe. Ũthuthuria ũkauga. No ũrathuthuririe. Nĩ thirikari. Ũthuthuria nĩguo ũrauga. No athiĩ harĩa stroke 9. Cap 6. Stroke 9 cap 6. Murang'a nĩ maranegena marauga ehi. Aria athoku mũtwe a Nairobi nĩ kũneanwo maraneanwo Murang'a makaingĩha. Stroke 16 cap 5. Andũ mathiĩ Mathare. Cap 5. Yes. Nayo Nairobi no ĩrarega. Erauga aria mena mĩtwe mĩũru Murang'a agũrũkia Murang'a mokĩte kũruta wĩra Nairobi. Haya, stroke 20. Stroke 20. Stroke 20 somo toga stroke to diake. Torathi cap. Stroke 20 cap 9. Stroke 20 cap 9. Erauga atiriri andũ maikae na agũrũkia. Tina mĩthoma rĩngĩ. Haya. Matua maikae na agũrũkia ori. Nĩguga atia? Haya harauga atĩ nĩ harauga stroke 26 cap 1. Cap 1. Erauga no mũgũrũki ũmwe no mũndũ mũtarĩ na mũtwe mwega wĩtĩkĩrĩte. Haya. Stroke 26 cap 3 Osamido. If your name Peters is